Kiroko kia Jumaine wabici-inĩ ya mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maaĩ ya Central Rift Valley Samuel Oruma kurokete gũtuthũka Gĩcanjama thutha wa kwĩrĩkana Oruma arutĩte mũcinga mbere ya mbũndi na kũmĩbabũra na bau borithi makaingĩrĩra na kũmũbe mwerekera wa kuma wabici-inĩ ĩyo. Investigation ifanyike, but I need protection from the government. Oruma ũrĩocũkĩirwo kũngũmania ciringi bilioni 1.7 cia waki wa tabarĩra ya maaĩ ya Bomet, Mulot na Longisa. Komishoni ya kũbũrana ungumania EACC riboti-inĩ yao kiumia kĩu kĩrathirire irendekithĩtie Oruma kwamba kwebera wabici-inĩ nĩguo ũthuthuria makĩria ũtabanio. Tabarĩra ĩyo ya maaĩ yarugũririo mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2022 na itanya rĩa gũteithia aikari 200,000 a Bomet na Chapalungu. Mwena-inĩ wake Oruma augĩte akoretwo agĩtũngio bara ya kwendo ebere wabici-inĩ nĩ gĩkundi kĩa atongoria arĩa makoretwo makĩmũcukĩra kwaga wĩigĩrĩrĩki wa gũtongoria rũbonge rũrũ makĩmwethera mabĩtia ma ungumania. All this is all about politics going around, because maybe some quarters are not comfortable that the CEO in this institution. Samuel Oruma na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kambuni ĩyo ya maaĩ Nderitu Mathenge nĩ marekereirio thutha wa kũbingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kaptemwa kwa ibinda rĩa mathaa 8. Agĩcoka wabici-inĩ yake, Oruma acokire na marũa moko-inĩ marĩa mamwathĩte athiĩ rũtha rwa kĩabinya. Douglas Murray niwe wamũrĩtwo kũnyitĩrĩra kwa ibinda gĩturwa-inĩ kĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.